our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Kenya kuhoya muhera bururi wa Tanzania na Uganda kurumirira ndugamano ya miario ya muingi na atongoria. Borithi kuhithuria jama yonyitani migwate ya Mubunge George Koiburi. In 2022, Kenya generated 109,300 new formal jobs, and in 2023, this number increased to 123,000 jobs. However, in 2024, the number of new formal jobs dropped significantly to only 75,000. Gikiro kia andu aria maravutwo mawira kwambatira kumana na riera rioru ria wonjoria. Na Minister Ndwale kugania kwanika thibitari ciothe iria ciungumanite kigina kia NHIF. Ni tariki 28 mweri wa gatano mwaka wa 2025 gunyitio geni murori wa Inoro TV ne gutikira kuntene na ithu thiini wa mutaburuko wa mohoro ma thaimwe maria andikitwo a mohoro ma tidakona ciothe magikumathiria nie giguthomera sago wa karwa nyitum na kimuteithiriria na njira ya ciko ni Njoki Shege. Tukiambiriria ni ati President William Ruto ni ahoete urekeri kuri mbeu njithi a Gen Z na mabũrũri ma Tanzania na Uganda kurumirira nditumarano ya miario irekoretwo kuo gatagati ka mabũrũri maya igongona-inĩ ria mahoya mabũrũri. Muhunjia kuma America Dr. Ricky Bolden akionekana kumurika ihoro inene riria rikoretwo riho gatagati ka atongoria na andu ethĩ kana Gen Z riria riramurikirwo ni atongoria angi arisha ikuhe macerete guku bũrũri-inĩ na guthingĩrĩria wiyathi wa kwiyaria. Gishimo Joseph ni uratuhingurira na riboti ino. Nĩ ikereka rĩa 22 rĩa mahoya ma bũrũri na marĩa muoroto wamo nĩ gwaka bũrũri werũ anyiti itemi othe manyitanĩire. Na haha mũhunjia wa kuma America Dagĩtarĩ Ricky Bolden agĩtarĩria gĩtũmi kĩnene kĩa ihoro rĩrĩa rĩkoretwo ho gatagatĩ ka atongoria na mbeũ njĩthĩ kana Gen Z. If leaders would stand up and say to our Gen Zs, we had you arrested. And we know that had to be traumatizing. And we're sorry. Kũringana nake angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwenda kũnina ironda cia kũũrana kũũragwo na njĩra ĩkĩriga kwa mbeũ njĩthĩ no nginyanagia atongoria metĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa anake marauga. And we know that that's your primary source of communication. And we're sorry. Now we want to bring you to the table so that you can have a voice because you're no longer a child. President William Ruto mwena wake agĩtĩkĩra rĩtana rĩrĩ na gũcũnga mũhera akĩmerĩra atĩ nĩ akũgĩa na mĩario ya ũrũmwe. To our children, if there is any misstep, we apologize. I agree with the message of today's speaker, is quite inspirational, that perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully. President ningĩ nĩ atamburũkĩtie guoko gwa kũhoya mũhera kũrĩ bũrũri wa Tanzania thutha wa ndũgamano ya mbeũ njĩthĩ a Kenya na mbunge ya bũrũri ũcio ĩrĩa yaumanire na ateteria ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ kũhamũrithio. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. Nĩ mũthenya mwega mũno ũmũthĩ nĩ ngĩkũhoete atongoria othe makorwo me gũkũ tondũ nĩ maigua wega biũ merũ mahoe msamaha. Na ningĩ merũ mũtigathiĩ atĩ America mũgathiĩ Britain mũrathondeka relationships kũu na ndũngĩhota gũthondeka relationship.
Ndũmĩrĩri nene thĩinĩ wa mahoya ma bũrũri ma mwaka ũyũ na ikereka rĩa 22 yuma ũiguano ũkorwo ho gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na thirikari nene. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ ũndũ ũyũ rĩu ũkũhanĩka rĩ na ũkũhanĩka na njĩra ĩhana atĩa. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ makĩria amwe a thiriti a Gachagua matinekinya igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri rĩrĩa rĩthanganĩtio gũkũ Nairobi. Igongona rĩrĩ President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo rĩtana rĩa kũhoyagĩra bũrũri rĩgĩikio. Gĩtonga wa Wambui nĩ agwĩkinyĩtie na agatũharĩria riboti ĩno. Ona gũtuĩka rĩu maigongona rĩa mahoya ma bũrũri ũrĩ wothe rĩtongoretio nĩ President William Ruto, namba nene ya mamĩnĩsta na atongoria makĩria arĩa megiritanagia na mũtongoria wa ODM Raila Odinga tũtigana kũmona igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ Raila Odinga we mwene, na oho no athiriti erĩ tu a mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua megwĩkinyĩtie arĩa nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia na mũrunawe wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo. Mwena-inĩ wake President William Ruto ohete kanya gaka gũtarĩria marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie, makĩria akĩhũrĩra ndebe kũgacĩra kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Akiuga namba ya Kenya arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi yahambatĩrĩte kuma andũ milioni 8 nginyagia andũ milioni 22, ona gũtuĩka matũũra-inĩ arigitani no gũkaya gũkũ a Kenya makĩgirĩka nĩ kwaga motungata makinyanĩru ma ũrigitani kana mena marĩhi ma igũrũ. Today we have testimonies across Kenya of what universal health care, Taifa Care, is doing in our nation. Igũrũ woguo President augĩte thirikari yake nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata harĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, gũkũria ũtonga wa bũrũri na wa bata makĩria arĩ gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya o ta ũrĩa amerĩire, gũkũ akiuga atĩ arĩa makuĩte ngoro na ũtonga wa bũrũri rĩu nĩ macenjetie meciria. Inflation was at 9%, 9.6 to be exact. Our exchange rate has stabilized at 128, 129 shillings. We can count as a blessing that God has healed our economy. President no atũgĩrĩtie thirikari yake harĩ waki wa barabara, kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi, oro hamwe na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, iria augĩte icenjetie amwe a Kenya kuma kũrĩ akombori na gũtuĩka ene manyũmba, na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. We have 150,000 housing units under construction, and it is my belief that we will have more homeowners. We will give dignity to many more Kenyans. Andũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tukithii na mbere nĩ atĩ kũringana na riboti rĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi, njama ya kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri yarĩirwo na gũkinyanĩrio nĩ andũ a hakuhĩ nake. Riboti ĩno ya borithi maugĩte nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ hamwe na chairman wa NGCDF Juja Peter Kĩratũ ũrĩa ũtarĩirio ta mũbangi mũnene wa njama ĩno. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Riboti makĩria kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi ĩgiĩ ũthuthuria wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri yugĩte kwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono arĩa nĩ Peter Kĩratũ ũrĩa nĩ chairman wa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa Juja, Cyrus Kĩerũ Mũhĩa na Karanja Gatana. Kĩratũ erĩte borithi marĩ kanitha mũgũtha na Koimbũri na makiuma nĩguo ngari ya Subaru namba KBP kĩbũgũ 963W ya mahingĩrĩirie na arũme erĩ marĩ na icoka magĩikia mũmbunge ũyũ ngari-inĩ ĩno, gĩko kĩrĩa macokire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya mũgũtha. Kĩratũ athiĩte na mbere kuga Jumatatũ tarĩki 26 ahũrĩirwo thimũ nĩ mwarĩ wa Koimbũri ũgwĩtwo Wanjirũ akĩmwĩra nĩ onetwo atetwo kahũa-inĩ na agatwarwo thibitarĩ-inĩ wa Prince View Ruiru atanacoka gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Karen. Kũringana na borithi, Cyrus Kĩerũ ũrĩa nĩ mũrata wa Koimbũri na mwonjoria ũrĩ supermarket mwena wa Kahawa West nĩwe umũkanĩtie ndeto cia ũrĩa tarĩki 24 ahũrĩirwo thimũ nĩ Kĩratũ ũyũ chairman wa NGCDF
akimuria makahuthira ngari yake iria ni namba KDG 8-3B gukua arangeri makiria a mubunge agithie kanitha Full Gospel Mugutha undu uria etikirire. Kiero athiete na mbere kuga kiumia tariki 25 Kiratu ni amuhurire thimu na akimwira athie gwake Mugutha kuria acemanirie na Gatana agitwarithia ngari ya Kiratu iria ni Honda CRV KBP kifugu 9-3W na arume angi atatu atoi. Ni moyanire na magithie kumenya kuria kanitha uri na magicoka. Thutha ucio Kiratu acokire akimuhurira na kumwira athie na Subaru yake hamwe na arume acio eri kanitha-ini na makinya arume acio magicuhuka ngari na ihenya na hau akeigua mukayo mubunge agiikio ngari-ini. Macokire makierekera mugunda-ini wa kahua wa Jakaranda kuria Koimburi amwirire arugame hakuhi na ngari CRV iria ya Kiratu akiuma na akimutiga na arume acio eri aria mamuheire mukana wa kwaria maria onete ona kuri borithi. Mwikwiro wa gatatu Karanja Gatana erete borithi kuma haha niwe watwarire Koimburi mukawa-ini uretwo Ellis na makirianira na kou nikuo Koimburi ararire hamwe na arume aya eri mamunyitite. Gatana ongereire ati Jumatatu tariki 26 akihuthira ngari ya Kiratu niwe woire mubunge uyo kuma mukawa-ini na akimutwara haha gutwikaga akorirwo na atanauma ngari-ini akimuteithia gutaroranga nguo ciake niguo onanie kunyarirwo ni aria maratwika mamunyitite migwate. Riboti ino ya borithi igitiga ciuria nyingi gukira anja githiururu-ini kia uhoro wa kwirikana kunyitwo migwate kwa mubunge George Koimburi giko kiria thiriti yake merekeirie borithi kuona ni ahitanagwo nake muthenya wa Juma anyitwo no akihota gwithara. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Negatho wa Ngui tugithii na mbere ni ati minister wogima wa mwiri Aden Duale augite ni akurekereria marito ma thibitari iria ciekuruhanirie na ungumania mutaratara-ini wa marihi ma thibitari wa NHIF uria wacungiririe kwaga gukinyaniria kwa motungata uria kwagiriire. Duale augite thibitari imwe ni ihingitwo na riu ari na mathina ma muthia ma kweherania thibitari icio oro hamwe na madagitari a mathara ni gukinyaniria mubango wa thirikari wa kuheana motungata maria makinyaniru. Waithira wa Nduati ni tuhaririirie riboti ino. Nĩ mĩeri 8 rĩu thirikari ĩgĩtĩra kũrugũria na kũrutithia wĩra mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Rĩu ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga nĩ kũrekereria marĩtwa ma thibitarĩ iria ciĩgiritanirie na ungumania wa mũtaratara wa nahau kabere wa marĩhi ma thibitarĩ NHIF. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augete mithingi ya ungumania ndĩkwĩhanda ministry-inĩ yake nĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ na aheani a motungata arĩa matakinyanĩire ikĩro nĩ marũgamio wĩra. And I will share with the country of thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF in terms of fraud. The regulator is here. We have closed a number of them. We have downgraded a number of them. And we will share with the country in maybe this week or next week. Duale arĩtio arĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Aga Khan magĩkĩranĩra ngirimiti na thibitarĩ ũyũ kuheana motungata ma gũcenjia na kũrigita andũ mĩrimũ ya higo na mũigana wa 700 na mĩrimũ ya ngoro na mũigana wa mirioni 1.1 mbia iria irĩrĩhagwo kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA. Under this partnership, subsidized kidney transplant surgeries will be provided to patients who meet clinical eligibility criteria and demonstrate financial need. For those qualifying as determined by SHA mean testing instrument, the hospital will cover the costs exceeding the 700 Kenya shillings, 700,000 covered by the Social Health Authority. Subsidized cardiac arrest surgeries, including critical procedures such as coronary artery bypass and the valve replacement, will also be available for eligible patients in need of this advanced cardiac care. Ngiribotera Inoro TV niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi.
Tugithina mbere ni ati andu 47,000 ni mafutitwo wira gatagati-ini ka mwaka wa 2023 na 2024 kuringana na ngwataniro ya wandikani bururi-ini. O ni kurumirira moritu ma kuhura biashara guku bururi-ini, igoti ria iguru ro ndumwe na maundu mangi matiganite. Na Toria Njenga wa Wambui aratariria andu 800 na milioni 1.3 makoretwo magietha mawira o mwaka guku bururi-ini. Kuringana na ngwataniro ya andikani bururi-ini, gikiro gia gufuta andikwo ni kiambatirite na gikiro kinene kumana na riera riuru ria kuhura biashara riria ricuhirirwo ni magoti ma iguru. Riboti yao ikionania gatagati ka mwaka wa 2023 na wa 2024 andu 47,000 ni mafutirwo mawira ma wabici kumana na riera riuru ria wonjoria, igoti ria iguru ari umwe wa maria macungiriirie. This stark mismatch between job creation and labor market demand illustrates a harsh reality that Kenya is educating its youth for a lifetime of unemployment unless something changes. The country cannot continue producing skilled graduates without ensuring a corresponding growth in employment opportunities. Maya marahanika riri o mwaka gatagati ka andu 800,000 na andu milioni 1.2 maretha mawira makiingira gikundi-ini kia andu milioni 5 aria matari mawira. Mwaka wa 2024 andu milioni 20.8 nio mandikitwo mawira na milioni 17.4 ni mawira ma moko, kuga ati andu milioni 3.4 no mandikitwo mawira ma wabici. This is why the Federation of Kenya Employers has consistently called for policy reforms aimed at unlocking job creation in enterprises across the country. Empowering the private sector, therefore, through targeted policy support is essential to reverse this trend. Oho ni mareganite na riandikithia ria thirikari thiini wa riandikithia ria watho wa kigina ria gwitikiria ruhonge rwa ungania wa magoti KRA kumahe rutha rwa kumenya thiri cia kiwonjoria na riboti cia andu kiumbe inyitithanio na mitambo ya magoti. Is the proposal to grant KRA access to trade secrets and personal data for integration into the electronic tax management system, as this raises significant concerns around privacy and confidentiality. Riri wonjoria bururi-ini urituhite muno makiria ni undu wa magoti. Ngwataniro ya andikani bururi-ini yuritie thirikari riri rahaririria watho wa kigina yambike mitaratara ya kumahuthiria wira na muno makiria niguo mahote ona kwandandura mieke ya wonjoria na wandikani. Ngiribotire Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, Njitagwo Njenga wa Wambui. Ni ngatho Njenga. Tugithina mbere ni ati thogora wa kugura nduthi na mbathi cia thitima waya guthii iguru angikorwo ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu ni kuhitukio na gutuika watho. Kuri na rendekithia ria kweheria nduthi na mbathi cia thitima kirathi-ini gia gucokerio igoti ria VAT hari uthondeki wacio. Uguo igoti riu ria hingwo na athondeki kaingi matwarithagiria muguri thogora ucio. Muriuki wa Mucoki ni utuhaririirie riboti ino. Mweri wa kenda mwaka wa 2023 President Ruto ahũthĩrire ngari ya thitima gũkinya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. Ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmaga akĩhũthĩra ngari ĩyo nĩ ya ũrĩa thirikari ya Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyihia ũthũkangia wa rĩera na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari cia thitima. Mĩaka ĩrĩ thutha ũcio, itanya rĩu rĩaya kũharagana thutha wa mbathi na nduthi cia thitima kweherio kirathi-inĩ kia VAT zero rated na gũtwarwo kirathi-inĩ kia VAT exempt, ũguo thogora wacio waya gũthii igũrũ. Rĩrĩa kĩndũ gĩothe gĩgatuo exempted, input tax tuga rĩu VAT yothe ũinkaĩte along the process ndũkorwo ũgĩcokerio. Nĩkĩo tuga zero rated nĩ ũkona advantage ĩmwe. Mbeca icio othe wainka nĩ ũthiaga ũkekĩra kĩtaga refund kũrĩ KRA ũkacokerio mbeca icio. No rĩrĩa ciatuo exempted, cost-inĩ yothe wainka ya taxes ya ũkorwo ũkĩmĩpass to the end consumer. Rĩu kĩndũ kĩu nĩ kũgĩa goro. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhĩtũkio nĩ mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President Ruto, kambuni cia ũthondeki wa mbathi na nduthi cia thitima igũkorwo na thogora mũnene wa gũtereba kambuni ciao, ũguo kuongerera thogora wa indo ciao kana kũnyihia aruti wĩra acio, ũguo kũnyihia mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ.
igoti riu riria rigwika kuri bei ya nduthi ni ati VAT area input VAT iria ithuĩ ta manufacturers turihaga for parts cio tutingi claim VAT iyo koguo iyo ni kuongerera bei ya nduthi ici ntondu bei hari aigithia itu no mwaka carbon ikorwo sustainable. Itanya ria sekta ya nduthi cia thitima na mbathi ni kuiganania thogora wacio na iria ihuthagira betoro kana dithoro niguo andu aingi mathamire iria ihuthagira thitima na kunyihia mirimo iria irehagwo ni kuhuhia ndogo njiro ya ngari no itanya riu ria gukorwo hatikaine. In the near future nduthi ici cigukora ciganaine na bei ya nduthi cia betoro na ningi ona hota guthie thi ntondu betiri no ithuĩ turacithondeka parts no ithuĩ turacithondeka koguo twota guthondeka parts na thogora wa thi bei ĩno no tũrĩmĩgũithia andu twikinyaga andu mĩaka ĩngĩ ũkauga sector ya nduthi nĩ yagũire koguo trade wa development for now nĩ kĩndũ mangĩamba gũciofu mabe mauge hihi gĩtabu tũne nyamũ ĩno nĩ yamba gũkorwo stable. Mabũrũri marĩa matongoretie harĩ ũthii wa na mbere ta bũrũri wa Amerika, China na nginya Jeremani nĩ maigithĩtie mũno harĩ ũthondeki wa nduthi na ngari cia thitima kĩrĩ kĩonereria atĩ hau nĩho thĩ yerekeire na Kenya yaya gũtigwo na thutha ĩngĩaga kũhagĩka mawatho na mĩtaratara ĩrateithia bũrũri gũkũra hamwe na mabũrũri marĩa makũrĩte. Thirikari ya behorere ĩtige gũkorwo ĩkĩamba kũhutia sector ici iria yũkĩrĩria nĩgetha ciambe cikorwo cikĩ-sustain yani tũkorwo cikuga atĩrĩ ona ithuĩ twĩna muscles gukuja tondu gĩkĩtĩ na kĩotha ici nĩ ngari nyingĩ cia diesel na mabetoro na kĩrĩa sector nĩ roka njerũ rĩ rĩkambe kũhutio ĩkĩciambe cikare ũguo cirĩ zero rated mabe makũre in the next let's say 5 years makorwo marĩ stable no tũte kuga atĩrĩ nĩ tũgwĩka atĩ tũkũmakutu exempted. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na riboti ya Mũcoki niyo tukwamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie na mahoro mangi maingĩ na koguo ndugathi kuraya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kumenya maundu maria marathie na mbere ihinda-inĩ riu ona kana meciria maria ureciria ni guteithagia muno. No huthire njira ta cia meditation ona kana breathing exercises kunyihanyihia meciria. Ndumiriri no wareherwo ni Royal Media Services ni tukurumbuyagia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Gũkũ nĩ Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũrigana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD. Hanyũka amu no broti nini tu ndigaru ũngĩaka nyũmba cia biacara kana cia gũikara thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 1.8 harĩ 40/80. KCB nĩ maragũteithia gwĩka financing. Gũra mũgũnda Simba City ũkenerere ũthaka wa Lukenya Hills. Cerera site cia mũgũnda-inĩ kana ũhũre thimũ 0743 666 000 kana 0758 000 555.
Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, Niramatagone Central Bank of Kenya. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Presbyopia nĩ ti mũrimũ no nĩ condition yũkaga kũrĩ andũ mena mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Ithuĩ tũreciragia ũhoro witũ ngerirĩria gũthiĩ na mbere na niĩ ngageria gũkũgiria rũciũ rũcinĩ ĩkiuga nĩ gũkinya thaa 2 ndĩ haha twĩ hamwe tũkũgeria no ndirona ta hena ũndũ gũkorwo ũcenjetie. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca even emotionally no twekaga drain. Tabarĩra-inĩ ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarĩra ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Tifa wĩgiĩ maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ugĩte atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 75 maraiga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa Akenya kiugĩte gĩtũmi kĩnene kĩa maũndũ kwaga gũthiĩ wega nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrũmĩrĩirwo nĩ ũtongoria mũũru, wagi wa mawĩra, wagarari wa ihoto cia mũingĩ na ungumania. Wangui wa Mwangi wewe na riboti ĩno. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa kambuni ya Tifa ũrĩa mũrĩkĩte maũndũ marĩa marahutia mũingĩ ta mũrutĩre wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya marĩ 75 harĩ 100 marauga bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na no gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ 100 tu kĩrauga maũndũ nĩ mega. Gĩtũmi kĩnene kĩa andũ kuga maũndũ nĩ mainamĩte bũrũri-inĩ nĩ kuongerereka kwa thogora wa mũtũrĩre. Gĩtũmi gĩa kerĩ arĩ ũtongoria mũũru, wagi wa mawĩra, wagarari wa ihoto cia mũndũ na ungumania ikĩrũmĩrĩra. Mamwe ma mahĩtia marĩa mararuta thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwaga kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, mwathanĩre ũtagĩrĩire, kũrekereria motungata ma ũrigiti, kwagarara ihoto cia mũndũ, kwaga gwaka mabarabara o hamwe na kũremwo nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Akenya gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ 100 matiranyita mbaru mũbango wa thirikari ya ũnyitanĩri gatagatĩ ga President Ruto na Raila Odinga, na arĩa maranyita mbaru mũbango ũyũ no gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ 100 na angĩ gĩcunjĩ kĩa 25 ona matirĩ na ũhoro. Arĩa morĩtio harĩa ũtonga wao kana wa famĩlĩ ũrĩ ũmũthĩ gũkĩringithanio na mĩaka 3 mĩthiru, gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kiugĩte maũndũ nĩ mathũkĩte na no gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 marauga maũndũ mao nĩ magĩrĩire. Ungumania nĩguo ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere wa bũrũri, itũmi ingĩ arĩ ũtongoria mũũru na ũndũrĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Kogina kuo mwahu wa aikari a Uhuru Estate mwena wa Kariobangi ya muhuro Nairobi nimeyumirite na gutetia ikinya ria thirikari ya kaunti ino ya kumahamurithia kuma ciikaro-ini ciao kumana na wao kwaga kuriha marihi ma nyumba maraiga umomori wa nyumba ciao utafanitio mugaru na watho na magakaira thirikari ya kaunti imahe ihinda mahote kuriha marihi maya. Na leo hii asubuhi tumeamka, ni ukweli watu wa Kanjo walikuwa wamekuja kupatiana notice na pia kufanya eviction kwa watu ambao wako na deni. But pali tumekasirika, goons wamekuja. Because these hooligans wanakuja na wengine wanavamia nyumba zao. Hata kuna wengine walikuwa wamekuja pale phase 4. Residents wameanza kushikana kwa kufukuza. Naona leo kuna hii commotion na hii tension. Naulizaje governor, unasema lazima iwaki na waka kweli? Alafu au magoons tutakujua wametoka wapi na ni nani amewatuma. Unajua huwezi katuambia ati exercise inafanywa na Kanjo alafu tukikuja kwa ground tunapata watu wengine tofauti. Ya muhimu sio atukatai kulipa, ni vile ushumi iko chini. Tuangalie na jicho la upendo na tutakiria mabills, manake hatuwezi kama miaka hiyo yote bila kulipa, na tuna bill tuhurumie, tunautupatie muda. Mihango ya ugania wa maoni mege mendekithia ma budget gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town kaunti-ini ya Nyeri ni mathararite thutha wa muingi uria urekinyitie gutetia ma MCA a kaunti no ni kwaga gwikinyia mihango-ini iyo iria iratwarithagio na mbere ni karani mubunge wa Nyeri. Oho muingi ugetetia mendekithia mamwe ma igai ria mbeca iria cigitwo keheri-ini gukinyanĩria tabarĩra cia uthii wa na mbere. Theuri wa Mbogo ni gutuharĩrĩirie riboti ino. Muingi thiini wa gicigo kia ubunge kia Nyeri Town ni uthararĩtie mihango ya ugania wa maoni ma mendekithia ma budget ya mwaka ukite wa kigina ugicaka ya kwaga gwikinya kwa ma MCAs thiini wa sub county ino o hamwe na amemba kamiti ya budget ona gikaro kiu kiratongoragio ni karani bunge-ini ya Nyeri. Ega ndina kora mu MC uria uniwakilishaga nigetha hote kumenya atiriri niki afangeire andu a ruringo koguo nie nikio ndauria atiriri na aria mako presentaga MC agite gukorwo gikaro-ini giki nigetha andariria atiriri nie ndita muikari wa ruringo wodri na nindamuheire kura ri niki itana maendeleo mari arekira. Turona MCA witwo gwitwo Mbogo okire mucemanio na thutha wa kwambia mucemanio adoji tondu tukwihariirie na ciuria nyingi muno. Muingi uyu uratetia kigina kia wodi kiria gitiratarĩria thiwa na mbere uria kirongoreirie muingi ukiuga ndukuhuthika hari kuhetukia mbeca cia ungumania. Speaking haha murekera others ri on top of physical na infrastructure mugacoka mukauga others ri ni kuria atiriri tondu ni mubudgetire the main ones ri murenda kunjira ni indo ingi mukongerera tutahitukitie tondu ndia mandika mekira kiria yori close yo at specifically magutwira ni haha na niki hawitu raitu ria ruringo kuma twagire yo yathi Kenya tutitwagia nathari atuna ECD tangu tupate uhuru kemi na inyanya o ward no ukona matingiandika niki kirathie kuheo hari ward specific projects how ukona nigetha how niho koraga county no tuheagwo tucui na ki na ti priority ya andu a Nyeri na koguo no twende kwira county assembly na the county government of Nyeri they need to be serious when handling budget matters. O muingi ugicaka ya imwe cia tabarĩra iria thirikari irongoririe gukinyaniria ukiuga itire na kiguni kuri muingi ati nyumba ya gavana ya be ikirwo ngoro kiria kirini ya kwambata ngorova ya keri ngoria atiriri nyumba yo yakirwo miaka 20 nie ndikahe kanini no muthi no weturaga no riu iratuika ati ikirwo kirini ya 100,000 ngakiuria atiriri handu ha mbeca ici itwarwo thiini wa kirini ri itia beitwarwo thibitari aroru mabi mateithike. Aikaria muthwa-ini ni mokire public participation makiaririria uhoro wa gukorwo na kiria na solar dryer na tutirameona nginya budget-ini ugacoka ugakora hari maundu ona warora governor ni kuratuika ati ongererwo ati nyumba yake yongererwo rugiri ini wa budget ya mwaka wa 2025 2026 iria ni ya muigana wa ciringi bilioni 4.5 ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo rũthukĩirwo kĩgĩna kĩnene gĩa ciringi bilioni 2.9 ruhonge rwa ngirigaca rugathukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 592 ruhonge rwa gĩthomo rugathukĩrwo ciringi milioni 994 naruo ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ na mathako rugĩthukĩrwo ciringi milioni 150 ruhonge rwa kĩgĩna
rugina rugathukirwo ciringi milioni 554 wabici ya gavana na munini wake igathukirwo milioni 165.2 ruhonge rwa bara na ukui rugithukirwo ciringi milioni 634 nayo mbunge ya kaunti ya Nyeri igithukirwo kigina gia ciringi milioni 725. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Na tukiingira thiini wa riboti ingi ya kieha ni ati mwiritu umwe wa ukuru wa miaka 23 uria urarutaga wira nduka-ini ya M-Pesa Naikuru nionekete oragwito na mwiri wake ugatiganirio mugunda-ini wa nyeki barabara-ini ya kuma Naikuru guthie Njoro. Robert Wamaina niwe wina uhoro uyu makiria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembo gũkũ Naikuru nĩ kuo nyina wa Hannah Waithera atuĩkangire ngoro kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ kũũra na gũcoka kũũragwo kwa mwarĩ. Na thutha ũcio aumagario nginyagia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Annex kũrĩa mwĩrĩ wa Waithera ũkoretwo kuma kiumia gĩkĩ thutha wa mwĩrĩ wake gũkorwo ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa nyeki barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Njoro. Na ũmũthĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhetwo riboti kuma Kaptembo Police Station atĩ he mwĩrĩ mararogotete kũrĩa gũgwĩtwo Technology Farm ũgĩthiĩ na Njoro. Tũthiĩ kũrĩa kwa Jaki tũrore kana nĩguo, na rĩrĩa twakinya kwa Jaki nĩ twakora mwĩrĩ ũcio nĩguo nĩ wa mũirĩtu ũcio, na mwĩrĩ ũrĩa twaũkora wĩihũrĩte nyeki, na nĩ kuonania mũirĩtu ũcio ũragĩtwo Wednesday kĩndũ ũtukũ muthenya ucio orire. Waithera orire kiumia githiru na njĩra ĩrĩ na kĩriga thutha wa kũnengerwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 250,000. Ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie maabitha a borithi kũrumia mbara mũrũme magĩkwo wanyitanĩire na mũtumia wake gwĩthara na mbeca icio. Matamenye Waithera nĩ arĩkĩtie kũũragwo na mbeca icio igetharwo nacio. Na rĩu nyonete mũirĩtu ũcio ataongea tena ndakaria rĩngĩ, no ngaigua ndĩna ruo ngoro, no tunaachia Mungu yote na serikali tu iwajibike tu itafute haki ya Waithera. Riu rĩrĩa nguona mũirĩtu ũcio akomete mocarĩ ninaumwa sana. Nĩ gĩko gĩtigĩte gĩconoko kĩnene kũrĩ borithi kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩu andũ a famĩlĩ ĩno makĩenda arĩa magerire Waithera ngero mahĩtanwo nao. The moment tumeingia tu hivi kuweka vitu kurudia vitu vingine kwa gari, there's a lady wa DCI alikuja kama ametoa bunduki akakoka kaanza kutupoint naye. Another man wa DCI akakuja kama amenipiga kanigonga hapa nimefura na meno hapa. Huyo mwingine akakuja akanipiga naye vita. Nikamuuliza kwa nini shida iko wapi? Akasema nyinyi mumetuibia pesa. Wakakuja na mdosi wake. Mumetuibia pesa na mumeficha msichana, sasa mmekuja kwa nyumba kuhamisha vitu. Tutoroke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tugithi na mbere ni ati ruhonge rwa ugitiri mwena wa Naivasha ni ruthukangĩtie na njĩra ya gũcina bangi ya mũigana wa makiria ma ciringi milioni 3 ĩrĩa ĩrahithũkirio nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Kayole Naivasha, na ekwĩrwo arĩa marahobanirio nayo marethara. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩthingĩrĩria na njĩra nene thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ kĩu. Ngigi wa Nyamu nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. DCC wa Naivasha Josiah Odongo niwe otongoretie kamiti ya urumwe wa honge irahutania na ugitiri gucina bangi ino, akiuga bangi ino ehithukitio nyumba-ini imwe ya gukomborwo gicagi-ini gĩa Kayole. Tumechukua hatua ya kuchoma hizo bangi zote kwa sababu ni kiasi kubwa sana cha bangi ambayo ingeenda kwa mikono ya raia kama tunge fanya haraka, kama tungekimbia pale kwa haraka. Kiangalia hiyo ni kiasi kubwa cha bangi ambayo ingeathiri wananchi. Odongo arutĩire mũkana kũrĩ akomborithia nyũmba gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga nĩ mabatie gũthũrima arĩa marakomborithia nyũmba itũra-inĩ rĩrĩ na makarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo. Bado naendelea kutoa onyo kwa wananchi ya kwamba waendelee kushirikiana na serikali kupiga vita dhidi ya utumiaji ya mihadarati kama hii bangi na aina vingine ya mihadarati. Ni hatari kwa jamii yetu
na bado napea onyo kwa wale ambao wanafanya hii biashara. Huenda leo haujapatikana, lakini hivi karibuni tutaweza kukupata wewe ambaye unauza bangi. Kwa hivyo narudia onyo pia kwa wale ambao wanaitwa tenants, ya kwamba musiruhusu mtu kukomboa nyumba ambaye huelewi anafanya biashara gani. Bangi ĩno ĩhithũkĩtio rĩrĩ DCC yaugĩte kumana na birigiceni iria makoretwo makĩhũra cia kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya bangi na ndawa cia kũrebia. Arutwo a macukuru nĩ maronania gũkorwo makĩrika ũhũthĩri-inĩ na kũũria mũingĩ kũnyitanĩra na kũhĩtana na ũndũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi matũũra-inĩ ma Thĩmbĩgua, Karũri na Banana icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kĩamba marateta nĩ kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩũraga mahiũ mao makĩria mbũri na ng'ondu. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe arĩmi aya maraiga mbũri 100 nĩ cikoretwo cikĩũragwo na rũhonge rwa kũrira nyamũ ndĩrĩrekinyia mwena ũcio. Nĩ hathara ĩrĩa arĩmi a matũũra ma Thĩmbĩgua, Karũri na Banana matũngĩtio rĩu magĩteta nĩ gũthĩnio nĩ nyamũ ya gĩthaka ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyeka wega kana nĩ ngarĩ kana nĩ hiti. Rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ kĩndũ ta thinacara, ndoiga reke ngarore mbũri, ndoka ndarora mbũri, mwanake nĩwe ũnjĩtire rũcinĩ, njĩra cũcũ ũkĩra tondũ mbũri ndathi ndakora gũtirĩ nĩ ndie. Arĩmi aya maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo kuona gũtirakĩa mataiguĩte makaya ma mũrĩmi ũretana thutha wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra na kũraga mbũri. Wiki ta igĩrĩ hĩtũku nĩrĩte gathanga na waguthũ, na ti mbũri ĩmwe, nĩ mbũri makĩria maigana rĩmwe o kũndũ kũrĩa ĩrĩte cingĩtarwo. Na rĩu KWS yoka-rĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, twethe mbũri ĩhote gũtũgũtegera kĩ ngarĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona niĩ nĩ ndarĩrĩirwo mbũri 4. Rĩu ona nĩguo nguga ciana irĩ kĩgeraga kũigithio cukuru tondũ no megũkĩrĩo. Tũkwenda ũteithio ũrĩa tũngĩteithio naguo. Ona gũtuĩka nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ wathani wa matũũra Kĩamba, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũtirĩ rũraigĩrĩrĩka kũmateithia. Ithuĩ tũrameta matũteithie kana moke ningĩ mbũri ici irĩtwo tũrute ningĩ matũnyitĩre. Tũrĩ amaku mũno tũkĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna MP, kwĩna gavana itũũra rĩrĩ rĩa Kĩambu, kwĩna MCA o kũndũ nĩ ikinya rĩrĩkũ ta atongoria maroya nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũtuĩkire too much. Rĩu amwe macũngĩrĩirwo kwendia mahiũ mao matigekore mathĩnĩtio na matambũrangĩirwo mahiũ mao, gũkũ amwe magĩtigwo marĩ athĩni rĩu magĩikia ihoya rĩa kũrutwo hahũ ĩrĩa marĩ nayo na gũteithio. Niĩ nĩ ndĩraigua guoya niĩ tondũ ndugagĩra kariko gakwa kena hau rũgongo-rĩ, ndĩraruga tene ngoiga nyumagario ngĩũka gũkũ toro tondũ nĩ ndĩraigua guoya ndigacemanie naguo njĩra-inĩ. Haha nĩho njũthagĩrĩria, haha nĩho ndĩaga tondũ nĩho mũthuri wakwa, tondũ mbũri ĩyo yaciara ĩciare kĩrĩa yaciara nyite nyendagia na ngahota gwĩteithia, rĩu ndirĩ kĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kĩambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ makĩria thĩinĩ wa mũtabũrũko witũ wa mohoro matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Winnie Wanjikũ kana Watome kũrĩa mwena wa Limuru. Nĩ ngatho arĩa maratũrĩra kũrĩa mwena wa YouTube matongoretio nĩ Mary Riz na Wilson Karanja. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ
nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Wegwatĩra broti ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cia kilomita 7 tu kuma Juja tauni, barabara-inĩ ya Juja gũthiĩ Gatũndũ. Either nĩka ũrenderio ciringi milioni 3.3. Ambĩrĩria na kũrĩha deposit ya ciringi 990. Icio ingĩ ũrĩhe o mũthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa mĩaka 10 hatarĩ stress. Na warĩkia kũrĩha broti yaku, ũcokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu. Tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango, thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano. Tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Oda icanjama cianyu mũtikarehe gũkũ ũrĩa wĩna mahĩtia na ũrĩa ũtarĩ mume nja mũkarũĩre kuo. Gatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ onjoria a thoko kuma matũũra-inĩ ma Kabatini, Ndũndũri na Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩka waki wa thoko 3 iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ wa gũthiĩ na mbere na kurĩrwo ibanda-inĩ iria makoretwo makĩenderia indo ciao. Robert Wamaina niwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria.
Itũra-inĩ rĩa Ndũndũri rĩ igĩrĩro rĩa kaunti ya Naikuru kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kuo thoko ya mũigana wa mirioni 54 ĩkoretwo ĩgĩakwo. Onjoria mũkĩra-inĩ wa barabara makiuga marĩ na wetereri mũnene wona yarĩka na arĩ meherio gwati-inĩ wa kwenderia mũkĩra-inĩ wa barabara. Ngari cirokaga hara cigate bureki cigatũkora ta niĩ manderarĩ na kana kanini hĩndĩ wenge ya accident wenge na nĩ ndorire mũno na ndeciragia nĩ twakua no hara twathire kũgwa tũgĩkora tũrĩ o muoyo. Accident ciothe cigĩũka tũraga nginya harĩa mũndũ atũraga na mwana wake ng'ong'o nigetha accident yothe ĩngĩkĩoneka mũndũ akahota kũra na mwana wake. No haha twakĩire nĩ tũrakena mũno tũkamũcokeria ngatho. Maũndũ ti ngũrani itũra-inĩ rĩa Kabatini o gũkũ Bahati kũrĩa waki wa thoko ya mirioni 53 kinyĩte gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana ĩgĩtanywo gũkua onjoria 200 mwena wa thĩ na 88 ngorofa ya igũrũ. Nĩ tũkuma kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa kwĩna heho gũtarĩ na ũgitĩri tũingĩre gũkũ thĩinĩ na nĩ tũkũgunĩka tondũ tũgũkorwo tũkĩona mbeca cia naihenya thoko ĩno wona yarehwo gũkũ tondũ andũ aingĩ nĩ mariũkaga kũgũra. Nafurahia wakati soko itakapoisha tutakuwa na mahali pazuri pa kuuzia na pia kijiji chetu kitainuka. Mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ magĩtanya ũgai wa ibanda cia thoko ĩno nĩ ũgakorwo na waragania na arĩ magunĩke nayo ũrĩa makoretwo makĩgunĩka na mawĩra ma moko rĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Kwarĩka nĩ ndĩratanya nĩ ngona kibanda gũkũ ona ngĩkĩrute wĩra nĩgetha ngakĩonaga ha kũhera ciana ciakwa irio. Nĩ ngũkorwo na handũ harĩa mũthenya akana hĩndĩ ĩrĩa rĩtuĩka ya kũraunchwo harĩa ndĩkorwo ndĩna handũ ngũneo nĩ thirikari nduĩke wa tukorwo ngĩrutĩra kawĩra handũ hau. Ona kũhana ũguo maũndũ nĩ ngũrani thoko-inĩ ya Bahati kũrĩa onjoria nginyagia rĩu marathiĩ na mbere na kwenderia ibanda-inĩ marĩ na mwĩhoko onao no magakinyĩrĩrwo na meherio mbura-inĩ rĩrĩa marendia indo ciao. Ithuĩ tũrĩ a mĩarĩro ya thĩ na rĩu nĩ kũraura mũno thikũ ici kwĩna maĩ maingĩ mũno magoka rĩngĩ maita maingĩ nĩ marĩa tũtarendia thoko nĩ tondũ wa mbura. Nĩ tũgũkena mũno thoko ĩyo yakwo no ndĩgagĩtuĩke ya gũikara mũno tũtigeterera mũno nginya tũhũte. Mwana eragĩrwo irio iriko ageterera nginya kaya gũcũnga nĩgetha ona niĩ rĩu mĩaka yakwa nĩ rorete gũthira ngorwo njingĩrĩte thoko ĩyo na ngorwo ngĩkena nĩ ũndũ wayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Irathi igĩrĩ njerũ hamwe na laboratory nĩ ciungũrĩtwo thukuru-inĩ cia mũthingi cia Queen of Rosary na Umoja mwena wa Thika itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mathomo ma junior secondary. Irathi ici ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF ya Thika Town torĩa Moses Ngige aratarĩria. Irathi ici ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika Town rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũmbunge Arĩ Sing'ang'a ũrĩa ũrĩkĩtie kũhingũra irathi ici kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa QRS nĩgetha kũnina mũhatĩkano na kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Siku hizi sifanyi madarasa ambao ni tu na foundation ambao is not a strong foundation. Nafanya madarasa ya foundation ya kuhama juu so that hata saida watoto wetu watakuwa wengi tena zaidi tutakuwa tunasonga kigorofa. Kwa sababu tukianza kufanya hizi za hapa chini shule itajaa na tukose pahadi pa watoto kuchezea. So it is better tuhame juu ya ingine na ingine ya juu. Hata ile nimeree foundation pale ni kusema tukipata pesa ingine tunasonga tukisonganga tunaenda tukiendanga tunakanyanga makubwa. Aciari arutani na arũgamĩrĩri a gĩthomo mwena ũyũ magĩtetera kĩgĩna kĩa NGCDF makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũkũria matũũra ma Thika. Mheshimiwa, CDF should stay. Kindly let it stay. Yesterday we were able to also to be given 2 classes. There was handing over, hoping that you'll be coming soon to open them. So we are decongesting our classes and we are receiving a lot of support from CDF. Na mbule yako na smartphone aende apige picha. Sawa sawa. So that ukiwekewa kwa mtandao kazi haijafanyika nawe unaweka. That you continue increasing the facilities. Because we assure you, today we are talking about 78, tomorrow we'll talk about 80,
and 100. Ona thukuru wa muthingi wa Umoja ndonatigwo na thutha guku gukihingurwo laboratory ya kirathi kia iguru na iria irihuthikaga ni arutwo a junior secondary. Mbere yo tutingironire kundu gwa ciana gwikira experiment ciao no riu thaa ici ni tukenete muno ni tondu ciana citu ni iguteithika na to ciana cia guku tu ni ciana kinya cia area no yothe igukuri igitumira laboratory no metie muno ni muheci muthenya wa umuthi ni gukorwo ndio ngite gututhondekera labu thukuru wa Umoja na ni tukenetio muno niwe ni maundu maria atwikire ni gukorwo thukuru no witu wa umuthi wa Umoja urari thi muno. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Na tugithii na mbere ni ati kumana na wongerereku wa mitino varavara-ini ya makutano guthii Embu, ruhonge rwa muthereva mutune kaunti-ini ya Kirinyaga nirunyitanire na ruhonge rwa guthaitira mitino niguo guthomithia muingi ciegie kuhukia mitino varavara-ini ino. Kuringana na anyiti itemi aya, mitino ya varavara ikoretwo igicungirirwo ni matereba kwagara mawatho maria maigitwo na umenyereri varavara-ini, toria mwandiki witu Boni wa Thuku aratariria. Ruhonge rwa muthereva mutune kaunti-ini ya Kirinyaga, ruhonge rwa guthaitira mitino hamwe na mathukuru ma utereba ni manyitanire guthomithia muingi na makiria matereba ciege wigirire barabara-ini. Na kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa Red Cross Immaculate Teba, ni gukoretwo na wongerereku wa mitino iria kaingi iracungirirwo ni matereba kwaga kihariro, noguo nikio matabanitie mihango ino ya kuhukia mitino ino. Jua tumekuwa na cases mingi ya ajali barabarani and ya hivi karibuni ni ya ile pale ilifanyika pale Makutano, na katika hilo janga tuliweza kupoteza wanafunzi wa shule moja katika Kirinyaga County. And as the Kenya Red Cross tulijumuika na hiyo familia na ndiposa tukasema lazima tukuje na tushirikiane na wao kuwahamasisha na kuwaelimisha katika sheria zote na utaratibu katika barabarani. Kuringana na afitha murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhoria miaki na uhonokania kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga ati barabara-ini ino ni gukoretwo na riboti cia ikuo kwa mahinda kurumirira mitino na angikorwo matereba no metikire kugia na wigiririku namba ya mitino no icoke thi. No kinyo twarire ngari kuri ona kwagiriire ndugakorwo ni unyuite njohi na ndugakorwo ati we ni urathi ukihuraga thimu kana ni urahuthira mitandao tondu ikwi nyingi cionekaga ni undu wa maiti acio ndereba marathi magekaga tondu ndereba ngari nyingi kinya masako mingi ni mekuthi na mbere ndaikeno makihingaga andu makiciregaga tondu maikoro matina confidence na ndereba matina turasi na sako yoi matikingira ngari icio nikyo riu turai tukiraga ndereba okona muna andu manduthi ni mekagire helmet na mekagire kinya nguo. Arugamiriri na athomithania mathukuru ma utereba makihinyiriria atwarithia ngari gwetikagira kurumirira mitaratara na mawatho ma barabara o undu umwe na guthomera utwarithia wa ngari. Tiga kunywa njohi kana kuhura thimu ta aige matwarithagia ngari manogete muno utuko mugima no kuria twingiuria aria mekaga uguo geria kunyihia orocio nigetha tunyihie thina wa ikuo kana accidents mabarabara-ini. Barabara-ini ino ya Mwea guthii Embu ni imwe ya barabara iria ikoretwo imurikitwo muno kumana na mitino iria mingi ikoretwo ikihanika na iria ikoretwo ikiandikithio kaunti-ini ino. Handu-ini ha Inoro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati timu ya airetu ya muthako wa gonya airetu mathite na mbere na mehariria mbere ya mbitika cia Africa cia airetu cia gonya iria ihaririirio bururi-ini wa Madagascar mweri ukite. Coach Simon Odonga araiga itanya ria mwaka uyu ni gutigirira ni marikia mari na njega kuringithania na mwaka muthiru kuria marikirie mari gatatu thutha wa South Africa na Zimbabwe. Kenya iratungana na mabũrũri ma Africa ya muhuro, Uganda na Madagascar. Ngucanio ya mbere magatukurana na Madagascar na aria mamatũririe mwaka muthiru. Mbitika-ini ici ikambirie tariki 5 nginyagia tariki 13 mweri-ini wa Ĩtandatũ. We know we really can conquer South Africa, Madagascar and Uganda. We're going to take one foot at a time. So that is our hope going forward. In the squad, we've
retained 12 who were in the Africa Cup last year, and 3 new debutants who've performed well for their clubs and also during the 2-week camp. And 1 lady who's back from maternity, Nelly Chikombe, and the rest is made up of the Sevens girls. This time, of course, the ladies promised to bring the fireworks to the party. So definitely we are aiming to play the first game against Madagascar, then take care of that first, then anything else that comes after that will take care of itself. Timu ya bururi ya thaki marina wathe wa maitho umuthi ni mongereire ngoga 15 gikabu-ini kiao hamwe nacio iri 4 cia thahabu. Kevin Mbogwa umuthi amathire ngoga 4 cia thahabu, nao athaki angi maiyukie cia fedha 9 na 5. Na gitumi kia medo ici ri ni kuonania atiriri effort iri atwikirite twita athaki ni twirutaniirie biu nigetha tuonie bururi atiriri gukorwo na wathe ri ti gutweka riri murigo wewe mundu wa umwe aria makoragwo na wathe ri ni kuonania ati oko ni urahota gwicindanira kindu ri wina kindu ngiika. Kambuni cia andu kiumbe ni ciuritio gwitikira kunyitanira na gukuria iheo cia thaki gatagati ka mbeu njithi na njira ya kumahura njeki kimathako. Ritana riri rikitwo ni anyiti itemi a mathako mwena wa Thika tore Moses Ngigi aratariria. Kuringana na Pauline Ngoge uria ni umwe wa arugamiriri a Nana Small Thika, kambuni cia andu kiumbe cibatie ona kunyitanira na thirikari hari gukuria iheo cia mbeu njithi aria mari mathako-ini na njira ya kuharagiriria na kurugamirira mithako itiganite. Private sectors makambuni no mahote no majie kaundu tagaka twina ko haha na small niguo mahote guteithiriria mbeu njithi, especially ihinda-ini riri mbeu njithi maraingirira maundu-ini maingi muno. Koguo no turie kambuni iria ingi ciina kuunja private sectors mahote kuingirira kaundu tagaka, mahote kwanjia tundu ta tutu twa mibira kana sports o iria mangihota niguo mateithiririe mbeu njithi. Ritana riri rikitio hindi ya mbitika cia mathukuru ma university na college Thika iria cithakiirwo kiharo-ini kia Nanas. Nanas is doing a good thing for the youth na ini kazi mzuri, endelee tu hivyo hivyo. We've seen a continuous improvement in organizing and management of the tournament. Like today's tournament has ended really early, which is a good thing. Vijana wamechoka, watenda watulie nyumbani, then kesho wanaweza roka kufanya kitu kingine. Athagania a mbitika ici makiuga Thika kwina iheo nyingi iria citari ciratamburwo. Thika being a home to many youth, we saw the need of coming up with this stuff, and so that we can keep the youth busy and also engaged by supporting the football talent. Ino ni ceceni ya Inoro TV mathako na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gatha cia mwanya muno makiria ni gwitikira kunyitania na ithuĩ thiini wa mutamburuko wa mohoro ma themwe mangi na njira ndaya ni wona ciehanda thaa 3 niĩ njĩtagwo Karora Wanyutu na akimuteithĩrĩria na njira ya ciĩko ni Njoki Wacege.